Ni kwenda twerwo namba ya andu acio matari na transport tabe nini jaragia Thank you. Na kwamba kuhura thimu kuhura tondu ria ngwendaga ndateithika. Wangapi wana transport? Simameni tu. Reke andu aria matari transport nigetha tuhuthagie uhoro ri marugame na iguru. Itiguo wega. Tondu nigetha ndimone wega. Simameni. Tutikwenda mundu aikare thi acoke ringi riria turakura niguo kurarehe thina. Kwa hivyo tuko na gari, tuko nayo na inataka 1000 peke yake. Peleka na kurudi. Ni sawa? Koguo kwa atachana muthuri uyu ri tondu ika yes. Muthuri kwenda gukuhe wira. Tondu na warugama na gari-ini iyo ri andu acio marugama ri dakika moja simameni pale kidogo hali ogwetigwo kana maikare haho karai haho gwa matari transport nigetha tugithio na mbere ri twandikirwo maritwa na unalikuwa hiyo fare si ndio nigetha tuthi tukimenya uria maraingira aria matari na transport kana uthie uguo no ambiririo tondu no uranyandikira kana tandika uguo wega kwandika sister. Kwa hivyo anzia huyo. Ndio hiyo tunatafuti, si ndio basi? Ndio hiyo. Andika huyo. Ona ikara hiyo hau muri, no muikare murugamite uguo nigetha mumenye. Andika ucio kana wona ni agukuhiririo gakirugama, si ndio? Nigetha na ndirenda twambiririe kuina tondu tukuina turugamite ithuothe before tumalize that process. Unachukua jina na pesa 1000 peke yake. Ni sawa? Hiyo sasa iko. Nimepatiana na hiyo offer. Yeah.
Wale mlikuwa mmelipa zaidi usijali. Hiyo ni ofa imetokea asubuhi. Yes. Hiyo basi ilikuwa nataka watu ngapi? Nani? About 5 or 6. Yes, confirm kwa sababu nataka sasa tukitoka hapo wale wako na magari na kuna space tuanzie kufix watu huko, si ndio? Confirm ili at least tujue kama kuna mwingine. Nataka tumalizie hiyo process. Tũtingĩhota gwĩkĩra ũguo harĩa nja-rĩ, tũrĩkie kahora, koguo nĩgetha makĩrĩkia na gũkũ moka-rĩ, just viewing, tondũ mathaa maitũ namo nĩ magĩtũtengeretie mũno, si ndio? Nĩmũrĩkirie kwandĩka, tondũ ndĩrenda nĩgetha tũgoce heho ĩno nĩ nenehire mũno na nyĩmbo igĩrĩ. Kwa hivyo acha kwanza tumalizie that process. Yeah. Aya, andĩka ũrĩa wĩ harĩa ũrũgamĩte harĩa. Yeah. Oh, atigwa haha ũguo. Sorry. Kaa chini mama. Notice akimalizia hapo akuje hapo. Yeah. Then kwa sababu hatuna wa transport manager hajafika, na nikitaka kuambia huko tutarudia dakika chache. Tuma haha wale tunaenda Ubaya, ukifika sisi wote tunajua pale tunaenda. There is ma tualidia kali ndio tuena fata muno kuma information tondũ andũ mathiaga ũguo makora rĩrĩa kwĩna event teno. Twakinya harĩa Mũkũyũ na tũgĩthiĩ na kũrĩa tũgathiĩ na njĩra ya gũthiĩ na posta, tũtikũingĩra Mũrang'a town. Bara ĩyo nĩ thũkangu hanini, no ĩtũige mũno. Koguo tũkũingĩrĩra haha maĩ tũrathiĩ na Kangema. Wambata biũ warĩkia kĩrĩma harĩa tũrĩkagio gĩikũrũkĩrĩra-rĩ, tigũthiĩ straight nginya rĩu Kangema, ũkũingĩra guoko gwaku kwa right ĩrĩa ĩthiaga na kũu Gĩtugĩ. Wambate biũ Nyeri kumĩria igĩrĩ cicamanie, hatirĩ handũ ũkũingĩra junction, nĩ gũthiĩ straight. Igũthiĩ icamanie na njĩra ĩrĩa yumĩte rĩu na Kangema, ĩthiĩte koguo yumĩte na Kangema, ũgũthiĩ waumĩrĩra ũthiĩ guoko gwaku kwa right, si ndio? Rĩu ũthiĩ ũguo gũgũtwara straight nginya Ũthaya, na nĩtũgĩkorwo nĩtũgũbanga tondũ wa mathaa maitũ ũrĩa magũkorwo maikarĩte, and stopover no tũmĩkire Ũthaya town tondũ wa mathaa, si ndio? Nĩgetha andũ magĩthiĩ kuma Ũthaya nĩ kĩndũ 3 kilometers nginya hau Iria-inĩ primary school. Na koguo mũndũ wothe twagũkũra haha ndũkamake ngari iria cigũkũ imwe nĩ iria kũndũ tofauti. Ngari ĩrĩa ũngĩmaki ĩngĩgũteithia kana ũngĩbuata no anga ya mwĩrĩ, ĩyo nĩyo ĩtangĩgĩka atĩa, ĩtangĩkũhĩngĩca. Rĩu gũkũ ndũkarore ribbon, tondũ twanarora ribbon ũgekora mathiko-inĩ kĩ mene, si ndio? Ciangarie ribbon, ngari ciothe ciwagwo kĩ ribbon ĩyo. No ũngĩmaki ngari ĩrĩa ĩgũkorwo na mwĩrĩ, ĩyo rĩu nĩ gũgũtwara nginya ũkinye kũrĩa ũrathiĩ. So nĩtwarĩkia kwandĩka andũ arĩa matarĩ kĩrĩa. Mamu nĩwandĩkithia rĩtwa? Haya, sister, thiĩ harĩa rĩu wandĩke mamu. Harĩa thutha-inĩ nĩmwandĩkirwo? Na harĩa thutha. Nĩ hega. Nĩ wega ũguo twamba gũcokanĩra tondũ dakika icio rĩu tũngĩacite after harĩa kũrĩkia. Ũguo no wega ũguo tweka. So reke twambe tũrĩkie kwandĩka andũ acio nĩgetha hatikagĩe na confusion o yothe. Yeah. Otherwise nĩngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene mũno na
gwitikira gu support this family kuma riria rugendo ruru turwambaniriirie, na nitukoretwo tugithi wega na mmekuwa watu wa kupatiana vitu zenu, murugamite na family ino wega, na njui ona family ino ilikuwa na ihinda ria kumucokeria ngatho ni tondu wa gukirugama nayo. Ni njitagwo Ken, no wega matigagethi kuga ni muko uri ukwaragia, ni ndiritwa tagwo Ken, na nikumucokeria ngatho tondu ni ndirari chairman wa micemani iria turacemanagia na nituthiete wega. Simeona tumeenda vizuri ya na gatagati-ini gaitu tondu kwi amwe magietagira nginya ndagika ya muico nigetha mundu akiheane mucumari wake, no ndimuhe namba ya wa treasurer, kana ungikorwo ukiri group-ini nduri urahota gugituma mucumari waku, no njokere namba ya treasurer witu nigetha wiki uguo tondu kwi andu matonete mweke ucio, na we urutite thengio muno. Ndirenda kuthoma namba ya wa treasurer nigetha gatagati-ini gaitu kangikorwo he mundu utahotete gukinyia mucango wake ekire hau. Ni namba 0722 90 29 60 ikuruta mundu witagwo Samuel Kuria kana Samuel Chege. 0722 90 29 60 iyo niyo namba ya treasurer witu, na namba ici imwe ni very important kunyita tondu ona ungigikorwo no thie wa temba na ukubara ugeka atia no uhure, si ndio? Toya gwikira bia tu mundu ni athiagwo tondu ngari itwaranaga speed na bara ina ngari ingi nyingi tithui turi, mundu endaga kunyita ona mbe mwe ngihota kumweka atia kumuteithia na group-ini. Ungithi hau list ya transport manager na treasurer, namba icio cia hau list niyo ya contribution, koguo no uhure ni tondu wa undu wothe ukonainie na muthenya witu wa muthenya wa umuthi. Nitwarikia kwandika ito haria thutha ru hatigarite haha nona ro ino meandikisha mwisho haria au ni hau uguo iyo tungiona riu acio marika wenda tugukorwo na tondu wa ikorwo ni tukugia na nyimbo igire nigetha tuhote kugoca Ngai witu tondu ithui tukiri muoyo, si ndio? Na akigocagwo ni andu aria makiri muoyo. Tugoce Ngai witu, tugie na ihinda ria kuhoya, na nigetha tugikorwo twagia mweke ya gukorwo mwiri ware wa haha ni tugukorwo na mweke wa kuigura kiugo hanini, agikorwo mathaa maitu ni magutwitikiria, na koguo tuhe andu acio ndagika igire makorwo marikia kwiyandikithia tondu that is very important, getha tutikae gutiga mundu ona umwe guku na ni okire ni tondu wa mathiko. Haya, baadhi yo maraikira ni iriku meyandikithia ya kati andu igana umeona aje ile inataka 15 10 hivi more than 10 ni 33 sita, kwa hivyo ni ka 15 wanete andu igana more than 15 yeah okay. Koguo ikia nigetha tumenye na mbeyo nigetha tigakiuge othe macoke mathiĩ gũkorwo kwĩ andũ marĩrũgama nja nĩmagire ngari na rĩngĩ iria ciuma na space nĩigĩkũrire. Nĩ wega tũgĩe na mũbango mwega nigetha tũtikae gũtiga ona ũmwe witũ. Karibuni sana. Nĩ tondũ nĩtwambĩtie process iyo rĩu kwenda tũrũgame na igũrũ ithuothe tũgĩe na tugoce Mwathani na nyĩmbo ta igĩrĩ. Simameni nĩgetha ndĩmwĩre hau hangĩ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere.
Go.
wasinaga tugitwara maboko na magingo mbere yake tugikunguragira nikumenya tuliore twatatya kuguindira twikobo kaibutoi kaibito kaibutoi uliatarie nibosya kaibito igongona rĩrĩmuoyo twaotatya kũguinĩra twĩkombo kaimũtoi kairito kaimũtoi ũrĩa tariĩ nibosya kairito igongona rĩrĩmuoyo twaotatya kũguinĩra twĩkombo. Tũgwĩtĩkĩria our senior pastor Samuel okena nigetha agĩtũtware mbere ya Ngai na ihoru. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuomba. Nafikiri tunazo heshima za Bwana wakati wote tunaomba. Tupinge, tusimame na tusimame shughuli yote ile, tuende mbele zake huyu mkuu wa wote. Bwana asifiwe. Nitwagucokeria ngatho Jehova Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Mbere ya ũthiũ waku nĩtũrũgamĩte ithe witũ twĩna ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũtugi ũrĩa ũtũtugĩte ithe witũ. Thengio baba matu-inĩ arĩ we ũtũmire tuone mũthenya ũyũ awa nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku mũthamaki mũnene. Tũgũgũtĩĩa mũno tũkiuga gũtirĩ ũtariĩ tawe nĩ amu Ngai we nĩwe wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ wonire rĩ kĩhoto tũkorwo twĩho gatagatĩ ka arĩa mekuo ũmũthĩ. Thengio Jehova nĩ ũtuonire kanya kau mwathani. Twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũmire twarahũke o cikaro rĩa tuma na twagomana gĩikaro gĩkĩ tũrĩ. Iyũkia ngatho citũ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Thengio mwathani ũtugi ũyũ nĩ wa kũgegania, wendo ũyũ nĩ mũnene Ngai ithe witũ nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mangĩendire gũkorwo handũ tanamatie na korwo ho. Tha ciaku Ngai nĩ itũmĩte tũkorwo twĩho nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tondũ Ngai wa muoyo korwo tũrĩ arwaru no tũremwo nĩ gũka gĩikaro gĩkĩ. Kĩiyũkie ngatho ici mũthamaki nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo. Mahinda matwene na moko-inĩ maku arĩ kĩambĩrĩria kĩa rũgendo rũrĩa tũrathiĩ na rũrĩa ũtakwĩhithĩire ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ tondũ Ngai ithe witũ mwe witũ nĩ akoretwo atarĩ hamwe na ithuĩ. Na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kĩene nĩkĩo tũrũrũnganĩte handũ haha mwathani, arĩa anini na arĩa anene, athuri na atumia, ona nake na airĩtu gwata ciana. Jehova nĩ thengio nĩ ũndũ ũrĩa ũtugi ũtũkinyĩirie. Mwathani tũretia kĩrathimo kuma kũrĩ we rĩu ũtũrathime baba kĩgongona hĩndĩ ya gũkorwo urĩtie ngoro citũ ũgaicũthĩrĩria ũkamenya nĩ twĩhagia na twĩ gũkũ thĩ. Ngai ũgatũrekera no tũrekere rĩngĩ mwathani nĩ tondũ ti-itherũ mbere ya ũthiũ waku tũtingĩrũgama tuge ũrĩa twagĩrĩire. Jehova twanyiha guoko-inĩ gwaku tũiguĩre tha nĩgetha ũtũhumbĩre na ithagu rĩa thayũ Ngai ithe witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩu nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria baba twetega moko-inĩ maku wambanĩrie na ithuĩ. Ngai wathana ũhoreri motungata ma mothe magĩtungatwo kwambĩrĩria rĩu ona gũthiĩ na mbere nginya ithe witũ tũrĩ kinya harĩa ngoro citũ cirĩgĩ gũtwara mũrata witũ ithe witũ. Maũndũ maya mothe twamatega moko-inĩ maku. Thengio Ngai wa muoyo nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Ũratwĩrire twahoya tũgetĩkagia atĩ twahoya nĩ waigua nawe nĩ ũhingagia nĩ tondũ wĩ mũhingia wa irĩkanĩro na ciĩranĩro mwathani. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũtĩĩa arĩa tũtamatakinyĩte no kũmahĩkahĩka tũkorwo hamwe ona nĩgetha tũkĩambĩre rũgendo rũrũ tũkorwo twĩ hamwe. Na weka ũguo Ngai ngumo na gĩtĩo nĩ ciaku. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya twĩtĩkia na gũcokia ngatho. Amen.
Bwana wabariki. Nafikiri kipaza sauti na kirejesha kwa mwenyewe ndipo aweze kutuongoza. Barikiweni. Thank you very much, our senior pastor. Karibuni. Na kuna viti huku. Kana no kwenda kurugama. Viti ni mingi hata huko. Matiga kurona hari na ite. Ni andu maikare thĩ ũguo nĩgetha ni kwagĩre ũguo, si ndio? Thank you very much. Tunafanya haya kwa sababu hakuna kitu tutarudia, si ndio? Mwili kikuja hapa tunaview mtu akiendaka kwa gari, si ndio? Kwa sababu ya muda. Kwa sababu tutakuwa tumefanya kila kitu, hata kuomba tutakuwa tumeomba ili mtu akiview anaenda akitoka kwa gari, si ndio? Ni tondu tungieterera muno makaro marikia na hau nitungĩagĩa na ndiri muno, na koguo nĩ wega tũthiĩ na mbere tũgĩkaga maũndũ mau nĩgetha makĩrĩka tukorwo tukiri sawa, si ndio? Nĩngwenda gũkiuga twĩna atungatĩri aitũ gũkũ, na nĩ wega gũkĩmwĩra the service of today ũkona kanitha wĩtagwo Evangelistic Christian Fellowship Church International, na bishop witũ akĩrĩ gũkũ na atungatĩri magĩtiganĩte ndĩramuona haha, nĩ tondũ kanitha ũyũ nĩ kanitha wa mũrata wa family ĩno mũno. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ andũ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, makambia kwĩũria na rĩu rĩ, mũndũ ũcio arathiĩ kũrĩ kanitha kĩrĩ ũrĩkũ? Ĩtiwega rĩu njuge ũguo nĩgetha meciria mau mũndũ akona anja kĩ rĩu ndũgũtinda ũkĩnogia mũndũ ũrĩa mũgũkorwo mũikaranĩtie nake gĩtĩ gũtinda ũgĩkĩmũria na mũndũ tondũ tũgĩthire rĩ, nĩ kanitha ũrĩkũ ũramwĩka atĩa na nĩ wakũri no rĩkĩo ndĩ haha ndũgamĩte ũguo Evangelistic Christian Fellowship Church International, na nĩguo ũracagũrio gatagatĩ nĩ tondũ wa kũrĩkia na rĩtwa rĩu international kũratuĩka nĩ tondũ nginya andũ arĩa makoragwo kũrĩ Amerika na mabũrũri mothe kũratuĩka kanitha ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũcio ũrarĩkia na international, si ndio? Na tũthomaga harĩa kanitha harĩa Ruiru, ũngĩkorwo nĩ ũikaraga kũrĩa Ruiru ũngĩingĩra harĩa ũhakona hoteli ya kũrĩa Rainbow, hau ũguo mbere ũngĩũria kanitha wa Evangelistic Christian Fellowship Church International, hau nĩho tũkoragwo. Thank you. Umwĩraga kanitha ũkoragwo harĩa ũguo Ruiru, hoteli ĩrĩa ĩtagwo Rainbow. Kuma hau ũgĩthiĩ mita 300 twĩ hau, na koguo ũgĩkoragwo mwena ũcio na ndũrĩ kanitha ũthiaga kana nĩ wacererwo nĩ gũthiĩ kwanyu kũrĩa ũthiaga, ona rũciũ no tũgagĩkorwo tũkĩhingũrĩte. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo rĩu mũgĩikare mũkĩrĩ chonjo, mumenye rĩu ona kanitha ũyũ nĩ tũĩkaine na kũgoca Mwathani, na tũgocaga kũgoca, na nĩgetha tũkorwo twakĩrĩkĩrĩria maũndũ mothe rĩu kwenda kamũira tũhetwo kiugo, kwenda tũrũgame oro rĩngĩ nĩgetha tũringithie igoco cigana ũna tũgoce Mwathani, nĩ tondũ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ ũguo tũrĩ. Kwa hivyo simameni tuwe na hiyo wakati wa kũgoca. Nĩguo nĩ gũkwagĩra kamũira njoete network na haja wa njoke. Baba nĩũkena hĩndĩ ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. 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 Kwanĩrĩra niĩ njuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai. Maingire Danieli irima rĩa mĩrũthi nayo kĩmũru. Nao maingire Danieli irima rĩa mĩrũthi nayo kĩmũru. Maingire Danieli irima rĩa mĩrũthi nayo kĩmũru. Maingire Danieli irima rĩa mĩrũthi nayo kĩmũru. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai. Kwanĩrĩra
mugambo atindire Ngai tũgwĩta twĩrĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga tũgwĩta twĩrĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga tũgwĩtaga twĩrĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga tũgwĩta twĩrĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga kwanĩrĩra yuge na mũgambo atĩndĩre Ngai kwanĩrĩra yuge na mũgambo atĩndĩre Ngai maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta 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 kwanĩrĩra yuge na mũgambo atĩndĩre Ngai kwanĩrĩra yuge na mũgambo atĩndĩre Ngai ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe ndĩgocaga Ngai wakwa ndĩgocaga Ngai wakwa ndĩgocaga Ngai wakwa matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũigua-tha Ngai wakwa nĩ mũigua-tha Ngai wakwa nĩ mũigua-tha matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene matukũ makwa mothe ndĩgocaga Ngai wakwa mũigua ndĩgocaga Ngai wakwa ndĩgocaga Ngai wakwa matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ arĩ hinya Ngai wakwa nĩ arĩ hinya Ngai wakwa nĩ arĩ hinya matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũigua-tha Ngai wakwa nĩ mũigua-tha Ngai wakwa nĩ mũigua-tha Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova no matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra tondũ nĩtũhetwo Roho wa mwĩtwa na rĩa magatũma camio nĩ andũ matikoherwo rĩkana rĩrĩ na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra tondũ nĩtũhetwo Roho wa mwĩtwa na rĩa magatũma camio nĩ andũ matikoherwo rĩkana rĩrĩ mombire Ngai amũiganano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina ĩni acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ ĩni na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra ĩni nĩtũhetwo gwĩtwa na rĩa magatũma camio nĩ andũ matikoherwo rĩkana ĩni na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra ĩni nĩtũhetwo gwĩtwa na rĩa magatũma camio nĩ andũ matikoherwo zangu zioza kwake Yesu
nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
asifiwe. Hallelujah. Thank you very much. Ruria tugwika ni tondu wa mathaa maitu uria makoretwo mathiete. Kuhupu andu othe mesa wa horo-ini wa transport, si ndio? Tuko sorted. Ona riu tutikuigua kio kiria ngumwirite tondu mathaa ni matutengeretie muno. Now gwenda o tugie na Pastor Joshua tuhoere na hoya mundu wa view mwiri tutiguikara ha ringi, si ndio? Bas haya mundu kiria a view ekumira haha uguo ni sawa aria meko view mekumira koguo uguo niguo mubango huana. So hatiri ndungi tugwika, ndirenda tuhoero mahoya maitu ma mwico ni tondu wa nginya thabari nigetha mundu athi ngari-ini iri yake, si ndio? Na hatiri ndungi tugwika no gwika atia no gukura na tuthie piu nginya turwirwa akiria uthaya. Wona tukiingira uthaya ni ndamataririe uria tuguthie kuu guothe because of time, si ndio? Na watu wasikimbie sana tondu saitani nake nikio turenda kumukumithia tondu ni akwa gwetereirie andu horo-ini ta uriku. Andu mathi wega na tuhoe Ngai nigetha athie tukinyie wega na muthenya wa umuthi wagirire. Koguo gwitikiria wa Pastor Joshua atuhoere na ahoya twambiriria kuview mwiri tugithiaga ngari-ini immediately tondu tutigukorwo na ihinda ringi ria gwika uguo, si ndio? Na angikorwo ni uraigua nduri na umiriru wa gukorwo ukiview, no wega ukiview ukorwo na mundu wirite atiri na ni uria ndiraigua guka kana mama kana baba, ukorwo na mundu uria gwika atia mwinake, si ndio? Nigetha na ithuĩ tukorwo tugika uguo our worship team tugukorwo tukiina rwimbo na twike uhoro ucio na 5 minutes. Karibu sana Pastor. Haya njira he andu moka thutha-ini matauma haha ningutaranĩirie twakinya haria Mukuyu ugithi kuingira turathi kuingira Murang'a, ndukuingira Murang'a town, ukuhana turathi njira iria hetagwo ha mai guthi na Kangema. Wathie biu warikia kwambata kirima kiu na waikurukira ugithi kuikurukira piuri ni ukuona niyo njira ya mbere on your right. Ingirite ithiete na kuu Gitugi, ona ungiuria mundu njira ya guthi Gitugi ni iriku niyo uthi nayo straight kabisa nginya haria irithi gucamaniria na bara iria yumite na Kangema, na hau cicamanirie urithi guoko gwaku kwa right. Koguo njira ciothe ni right, si ndio? Kiingia right hapo waumira main uingire right, ugithie uguo uguthie iyo ni straight, hatiri handu ungirigwo, si ndio? Kwa hivyo karibu so much our pastor getha hoere thabari no hoere. Thank you. Mwathani jarogosho. Ndoga mwathani jagosho. Amen. Rekei tuhoe ni tondu wa thabari na undu ucio wa kuhoya Ngai atuhe umiriru nigetha tubiu mwiri na tutumire makinya mastataririo ni our chairman na Ngai ni guturathima. Rekei tuhoe. Tukugatha ritwa ria Jehova Ngai the witu roho Jesu mwathani witu. We Ngai uria mwega, Ngai mutugi, Ngai muigua tha ningi muhoreri. We warikuo niwe urikuo na we ugutura, ritwa riaku nitukurigosha. Muthenya wa umuthi ni tondu wa gitumi giaku tucamanite thiini wa guku mwathani, ni tondu wa uria waugire ni thutha wa mundu kwihia no nginya agakuaga. Nikio tukite ni tondu wa umwe uria woete nigetha akahuruke. Twakuthaitha mwene hinya wothe riu twihani nigetha tuone mwiri uyu ithe witu hinya urumanaga na kuri we na thayo uria wikaragia meciria ona ngoro niguo twakuhoya nigetha ugie na ithuothe tuone twi thiini waku tumenyereirwo niwe twarikiririe tukumagara nigetha tuthi o itura tuguthi kuhurukia mwiri uyu turakio kugite mwathani ati mwitiri ucoke tiri-ini mwathani tugikinya itura riu twaguthaitha tutongorie tukuthira igera ici mwathani mwega ndaguthaitha utukumire ciana ngi ciothe ithukangagia andu me njira-ini magitumira ngari mwathani thayo na uhoti waku Ngai na cia rugendo igi hamwe na ithui uguo niguo twaguthaitha. Mitego yothe ya saitani kwetegetwo mbere itu yothe twamitegurithia thiini wa ritwa ria Jesu. Twaria wega waku na hotani waku Ngai ugi hamwe na ithui ritwa-ini ria Ngai the Ngai muri na roho mutheru kuhoya na gucokia ngatho. Amen and amen. Thank you. Uria uratuhingurira gituhingurira nigetha andu mebange uria maguthie
makĩnyuaga. So and we will be ordering mũgere haha ũguo mũkiumaga andũ mathiĩ direct ngari-inĩ, na rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka na Paul tũgĩka ũguo tũkorwo tũkĩina rwĩmbo o kahora ũguo na mũngĩrĩ kwambĩrĩria nĩgetha tũhote kuokoa mahinda maitũ. Rocky
ciakwa nĩ maandĩko mamwana niĩ ndĩthiaga oro hamwe irio ciakwa rũgendo-inĩ Ngai mũtongo Jesũ nĩ mwega Hebu kidogo. Kuna mtu anataka kuona simu. Mtu anataka kuona simu. Kutoka tunatoka. Ndio kati hiyo mmoja mmoja mkwenda hata. Hapo pamoja. They are confusing us.
Ndasharirwo Ngai wakwa niye wambire ogituma njiarwo ndutukanagirwo ngitukanirwo Ngai ndwĩnyitanagerio rigĩtwo rĩo gwĩka we wĩtagwo mũbina no mbũre matuko ma mũndũ makinye mũico rĩomba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũkĩenda tũre no kũraiya matuko wĩtagwo mũbina no mbũre matuko ma mũndũ makinye mũico rĩomba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũkĩenda tũre no kũraiya matuko rĩomba rĩakwa nĩ ihũthũ nĩ ũyũ guo kuona ikonde ici cioimire tĩri-inĩ na ũndũ wa mĩhũmũ nĩkĩo ndũire mwene ũngĩmĩoya ndarorio mbĩrĩra-inĩ we wĩtagwo mũbina no mbũre matuko ma mũndũ makinye mũico rĩomba rĩa
Gĩtagwo Alpha ona Omega, kĩambĩrĩria gĩakwa na mũico nowe. Itanoka thĩinĩ wa njũĩ wega Ngai, hitho-inĩ ũkĩgathĩkania muoyo wakwa. Nĩkĩo Ngai wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyia mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũremwo kũraiya matuko. We wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyia mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũremwo kũraiya matuko. Iwathĩki wakwa ũtũmaga ndũre, nĩ aingĩ makomete marĩega kũngĩra. Tha ciaku itũire ithingata-inĩ na niĩ, torĩa kĩruru gĩthingataga mũndũ. We wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũremwo kũraiya matuko. We wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũremwo kũraiya matuko. We wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũremwo kũraiya matuko. Ndũbirwo ndaciarirwo Ngai wakwa, niĩ wambire ũgĩtũma njiarwo. Ndũtukanagĩrwo ngĩtukanĩrwo Ngai, ndwĩnyitanagĩrio rigĩtwo rĩa gwĩka. We wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũremwo kũraiya matuko. We wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũremwo kũraiya matuko. Rĩũmba rĩakwa nĩ ihũthũ nĩ ũyũ guo, kuona ikonde ici cioimire tĩri-inĩ. Na ũndũ wa mĩhũmũ nĩkĩo ndũire, mwene ũngĩmĩoya ndarorio mbĩrĩra-inĩ. We wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũremwo kũraiya matuko. We wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba
ũkĩathĩkania muoyo waku. Wewe wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũre no kũraithia matuko. Wewe wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũre no kũraithia matuko. Iwathĩki waku ũtũmaga ndũre, nĩ aingĩ makomete marĩega kũngĩra. Tha ciaku itũire ithingata-inĩ na niĩ, twarĩa kĩruru gĩthingataga mũndũ. Wewe wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũre no kũraithia matuko. Wewe wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũre no kũraithia matuko. Wewe wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũre no kũraithia matuko. Ndũbirwo ndaciarirwo Ngai wakwa, niĩ wambire ũgĩtũma njiarwo. Ndũtukanagĩrwo ngĩtukanĩrwo Ngai, ndwĩnyitanagĩrio rigĩtwo rĩa gwĩka. Wewe wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũre no kũraithia matuko. Wewe wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũre no kũraithia matuko. Rĩũmba rĩakwa nĩ ihũthũ nĩ ũyũ guo, kuona ikonde ici cioimire tĩri-inĩ. Na ũndũ wa mĩhũmũ nĩkĩo ndũire, mwene ũngĩmĩoya ndarorio mbĩrĩra-inĩ. Wewe wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũre no kũraithia matuko. Wewe wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko ma mũndũ makinyie mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩhohaga, ũkĩenda tũre no kũraithia matuko. Wĩtagwo Alpha ona Omega, kĩambĩrĩria gĩakwa na mũico nowe. Itanoka thĩinĩ wa njũĩ wega Ngai, hitho-inĩ ũkĩgathĩkania muoyo waku. Wewe wĩtagwo mũbina no mbũre, matuko
moisho nyumba ya mundu nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũraiithia matungo we wĩtagwo mũbina no mũwe matungo ma mũndũ makinyie moisho nyumba ya mundu nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũraiithia matungo iwathĩkiwa kuotumaga ndũre nĩ aingĩ makomete marĩega kũngĩra thaa ciaku itoire ithingata-inĩ na niĩ twarĩa kĩruru gĩthingataga mũndũ we wĩtagwo mũbina no mũwe matungo ma mũndũ makinyie moico nyumba ya mũndũ nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũraiithia matungo we wĩtagwo mũbina no mũwe matungo ma mũndũ makinyie moico nyumba ya mũndũ nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũraiithia matungo we wĩtagwo mũbina no mũwe matungo ma mũndũ makinyie moico nyumba ya mũndũ nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũraiithia matungo Ndũbirwo ndaciarirwo Ngai wakwa niĩ wambire ũgĩtũma njiarwo ndũtukanagĩrwo ngĩtukanĩrwo Ngai ndwĩnyitanagĩrio rigĩtwo rĩo gwĩka we wĩtagwo mũbina no mũwe matungo ma mũndũ makinyie moico nyumba ya mũndũ nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũraiithia matungo we wĩtagwo mũbina no mũwe matungo ma mũndũ makinyie moico nyumba ya mũndũ nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũraiithia matungo rĩũmba rĩakwa nĩ ihũthũ nĩ ũyũ guo kuona ikonde ici cioimire tĩri-inĩ na ũndũ wa mĩhũmũ nĩkĩo ndũire mwene ũngĩmĩoya ndarorio mbĩrĩra-inĩ we wĩtagwo mũbina no mũwe matungo ma mũndũ makinyie moico nyumba ya mũndũ nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũraiithia matungo we wĩtagwo mũbina no mũwe matungo ma mũndũ makinyie moico nyumba ya mũndũ nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũraiithia matungo wĩtagwo Alpha ona Omega kĩambĩrĩria gĩakwa na mũico nowe itanoka thĩinĩ wa njũĩ wega Ngai hitho-inĩ ũkĩgathĩkania muoyo wakwa nĩkĩo Ngai we wĩtagwo mũbina no mũwe matungo ma mũndũ makinyie moico nyumba ya mũndũ nĩrĩho haga ũkĩenda
ciaku itoire ithingataine na niĩ twarĩa kĩruru gĩthingataga mũndũ we wĩtagwo mũbina ng'ong'ore matuko ma mũndũ makinye mũico nyũmba rĩa mũndũ nĩrĩ ũrĩho haga ũngĩenda tũremwo kũrainia matuko ndaciarirwo Ngai wakwa niĩ wambire ũgĩtũma njiarwo ndũtukanagĩrwo ngĩtukanĩrwo Ngai ndwĩnyitanagĩrio rigĩtwo rĩo gwĩka we wĩtagwo mũbina ng'ong'ore matuko ma mũndũ makinye mũico nyũmba rĩa mũndũ nĩrĩ icio imire tĩri-inĩ na ũndũ wa mĩhũmũ nĩkĩo ndũire mwene ũngĩmĩoya ndarorio mbĩrĩra-inĩ we wĩtagwo mũbina ng'ong'ore matuko ma mũndũ makinye mũico nyũmba rĩa mũndũ nĩrĩ ũrĩho haga ũngĩenda tũremwo kũrainia matuko wĩtagwo Alpha ona Omega kĩambĩrĩria gĩakwa na mũico nowe itanoka thĩinĩ wa njũĩ wega Ngai hitho-inĩ ũkĩgathĩkania muoyo wakwa nĩkĩo Ngai wĩtagwo mũbina ng'ong'ore matuko ma mũndũ makinye mũico nyũmba rĩa mũndũ nĩrĩ ũrĩho haga ũngĩenda tũremwo kũrainia matuko we wĩtagwo mũbina ng'ong'ore matuko ma mũndũ makinye mũico nyũmba rĩa mũndũ nĩrĩ ũrĩho haga ũngĩenda tũremwo kũrainia matuko iwathĩki waku ũtũmaga ndũre nĩ aingĩ makomete marĩega kũngĩra tha ciaku itoire ithingataine na niĩ twarĩa kĩruru gĩthingataga mũndũ
ndaciarirwo Ngai wakwa niĩ wambire ũgĩtũma njiarwo ndũtukanagĩrwo ngĩtukanĩrwo Ngai we wĩtagwo mũbina no mbũre matuko ma mũndũ makinye mũico rĩomba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga Ngai ũkĩenda tũre no kũraiya matuko wĩtagwo mũbina no mbũre matuko ma mũndũ makinye mũico rĩomba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũkĩenda tũre no kũraiya mbere-inĩ we wĩtagwo mũbina no mbũre mũico rĩomba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũkĩenda tũre no kũraiya matuko wĩtagwo mũbina no mbũre matuko ma mũndũ makinye mũico rĩomba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũkĩenda tũre no kũraiya matuko wĩtagwo Alpha ona Omega kĩambĩrĩria gĩakwa na mũico nowe itanoka thĩinĩ wa njũĩ wega Ngai hitho-inĩ ũkĩgathĩkania muoyo wakwa nĩkĩo Ngai wĩtagwo mũbina no mbũre matuko ma mũndũ makinye mũico rĩomba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũkĩenda tũre no kũraiya matuko we wĩtagwo mũbina no mbũre matuko ma mũndũ makinye mũico rĩomba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũkĩenda tũre no kũraiya matuko iwathĩki waku ũtũmaga ndũre nĩ aingĩ makomete marĩega kũngĩra tha ciaku itũire ithingata-inĩ na niĩ twarĩa kĩruru gĩthingataga mũndũ we wĩtagwo mũbina no mbũre matuko ma mũndũ makinye mũico rĩomba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũkĩenda tũre no kũraiya matuko we wĩtagwo mũbina no mbũre matuko ma mũndũ makinye mũico rĩomba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũkĩenda tũre no kũraiya matuko we wĩtagwo mũbina no mbũre matuko ma mũndũ makinye mũico rĩomba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũkĩenda tũre no kũraiya matuko ndũbirwo ndaciarirwo Ngai wakwa niĩ wambire ũgĩtũma njiarwo ndũtukanagĩrwo ngĩtukanĩrwo Ngai ndwĩnyitanagĩrio rigĩtwo rĩa gwĩka we wĩtagwo mũbina no mbũre matuko wĩtagwo mũbina no mbũre matuko
ici cioimire tĩri-inĩ na ũndũ wa mĩhũmũ nĩkĩo ndũire mwene ũngĩmĩoya ndarorio mbĩrĩra-inĩ we wĩtagwo mwĩpina ng'ombore matukũ ma mũndũ makinye mũico rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũngĩenda kũremwo kũrairie matukũ we wĩtagwo mwĩpina ng'ombore matukũ ma mũndũ makinye mũico rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũngĩenda kũremwo kũrairie matukũ wĩtagwo alpha ona omega kĩambĩrĩria gĩakwa na mũico nowe itanoka thĩinĩ wa njũĩ wega Ngai hitho-inĩ ũkĩgathĩkania muoyo wakwa nĩkĩo Ngai wĩtagwo mũbina ng'ombore matukũ ma mũndũ makinye mũico rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũngĩenda kũremwo kũrairie matukũ we wĩtagwo mũbina ng'ombore matukũ ma mũndũ makinye mũico rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũngĩenda kũremwo kũrairie matukũ iwathĩki wakwa ũtũmaga ndũre nĩ aingĩ makomete marĩega kũngĩra tha ciaku itũire ithingata-inĩ na niĩ torĩa kĩruru gĩthingataga mũndũ we wĩtagwo mũbina ng'ombore matukũ ma mũndũ makinye mũico rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũngĩenda kũremwo kũrairie matukũ we wĩtagwo mũbina ng'ombore matukũ ma mũndũ makinye mũico rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũngĩenda kũremwo kũrairie matukũ we wĩtagwo mũbina ng'ombore matukũ ma mũndũ makinye mũico rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũngĩenda kũremwo kũrairie matukũ ndũbirwo ndaciarirwo Ngai wakwa niĩ wambire ũgĩtũma njiarwo ndũtukanagĩrwo ngĩtukanĩrwo Ngai ndwĩnyitanagĩrio rigĩtwo rĩa gwĩka we wĩtagwo mũbina ng'ombore matukũ ma mũndũ makinye mũico rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũngĩenda kũremwo kũrairie matukũ we wĩtagwo mũbina ng'ombore matukũ ma mũndũ makinye mũico rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩo rĩhohaga ũngĩenda kũremwo kũrairie matukũ rĩũmba rĩakwa nĩ ihũthũ nĩ ũyũ guo kuona ikonde ici cioimire tĩri-inĩ na ũndũ wa mĩhũmũ nĩkĩo ndũire
onge mioya ndarorio mberera-inĩ. Wewe tagwo mwĩthina ng'ombore, matuko ma mũndũ makinye mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩũrĩhohaga, ũngĩenda kũremwo kũrairie matuko. Wewe tagwo mũthina ng'ombore, matuko ma mũndũ makinye mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩũrĩhohaga, ũngĩenda kũremwo kũrairie matuko. Wĩtagwo Alpha ona Omega, kĩambĩrĩria gĩakwa na mũico nowe. Itanoka thĩinĩ wa njũĩ wega Ngai, hitho-inĩ ũkĩgathĩkania muoyo wakwa. Wewe wĩtagwo mũthina ng'ombore, matuko ma mũndũ makinye mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩũrĩhohaga, ũngĩenda kũremwo kũrairie matuko. Wewe wĩtagwo mũthina ng'ombore, matuko ma mũndũ makinye mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩũrĩhohaga, ũngĩenda kũremwo kũrairie matuko. Iwathĩki waku ũtũmaga ndũre, nĩ aingĩ makomete marĩega kũngĩra. Tha ciaku itũire ithingata-inĩ na niĩ, twarĩa kĩruru gĩthingataga mũndũ. Wewe wĩtagwo mũthina ng'ombore, matuko ma mũndũ makinye mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩũrĩhohaga, ũngĩenda kũremwo kũrairie matuko. Wewe wĩtagwo mũthina ng'ombore, matuko ma mũndũ makinye mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩũrĩhohaga, ũngĩenda kũremwo kũrairie matuko. Wewe wĩtagwo mũthina ng'ombore, matuko ma mũndũ makinye mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩũrĩhohaga, ũngĩenda kũremwo kũrairie matuko. Ndũbirwo ndaciarirwo Ngai wakwa, niĩ wombire ũgĩtũma njiarwo. Ndwĩnyitana. Wewe wĩtagwo mũthina ng'ombore, matuko ma mũndũ makinye mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩũrĩhohaga, ũngĩenda kũremwo kũrairie matuko. Wewe wĩtagwo mũthina ng'ombore, matuko ma mũndũ makinye mũico. Rĩũmba rĩa mũndũ nĩrĩũrĩhohaga, ũngĩenda kũremwo kũrairie matuko. Rĩũmba rĩakwa nĩ ihũthũ nĩ ũyũ guo, kuona ikonde ici cioimire tĩri-inĩ. Na ũndũ wa mĩhũmũ nĩkĩo ndũire, mwene onge mĩoya ndarorio mberera-inĩ. Wewe wĩtagwo mũthina ng'ombore, matuko ma mũndũ makinye mũico.
gathekania moyo wako nikiongai witagwo mubina no bure matuko mamundu makinyia moico nyumbani ya mundu nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũrairia matuko witagwo mubina no bure matuko mamundu makinyia moico nyumbani ya mundu nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũrairia matuko iwathĩkiwa kuotumaga ndũre nĩ aingĩ makomete marĩega kũngĩra tha ciaku itũire ithingataine na niĩ tũrĩa kĩruru gĩthingataga mũndũ witagwo mubina no bure matuko mamundu makinyia moico nyumbani ya mundu nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũrairia matuko witagwo mubina no bure matuko mamundu makinyia moico nyumbani ya mundu nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũrairia matuko witagwo mubina no bure matuko mamundu makinyia moico nyumbani ya mundu nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũrairia matuko Ndũbirwo ndaciarirwo Ngai wakwa niĩ wambire ũgĩtũma njiarwo ndũtukanagĩrwo ngĩtukanĩrwo Ngai ndwĩnyitanagĩrio rigĩtwo rĩo gwĩka witagwo mubina no bure matuko mamundu makinyia moico nyumbani ya mundu nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũrairia matuko witagwo mubina no bure matuko mamundu makinyia moico nyumbani ya mundu nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũrairia matuko rĩũmba rĩakwa nĩ ihũthũ nĩ ũyũ guo kuona ikonde ici cioimire tĩri-inĩ na ũndũ wa mĩhũmũ nĩkĩo ndũire mwene ũngĩmĩoya ndarorio mbĩrĩra-inĩ witagwo mubina no bure matuko mamundu makinyia moico nyumbani ya mundu nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũrairia matuko witagwo mubina no bure matuko mamundu makinyia moico nyumbani ya mundu nĩrĩho haga ũkĩenda tũremwo kũrairia matuko wĩtagwo Alpha ona Omega kĩambĩrĩria gĩakwa na mũico nowe itanoka thĩinĩ wa njũĩ wega Ngai hitho-inĩ ũkĩgathĩkania muoyo wako nĩkĩo Ngai witagwo mubina no bure matuko
kungera Gashia kwito ireithi ngataine nanie Twaria keruru gethingataga mundu Wewe tamo mubina ngongore Matuko mamodo makinye moisho Kimbaria modo nere ore hohanga Wogeada tore no kuraine matuko Wewe tamo mubina ngongore Matuko mamodo makinye moisho Kimbaria modo nere
Thank
Thank you.